Rĩu ndeto nĩirĩkĩte kumbũka on the way forward thutha wa ũrĩa kwahanĩkire between Mũthoni wa Kĩrũba and Wambui Eunice kũrĩa Baby Top nĩakorirwo akĩaria ndeto cimwĩgiĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM, ndeto iria mũirĩtu ũyũ acokire kwĩyumĩria na kũregana nacio mũno na akiuga nĩ cia maheni, na akĩenda Mũthoni wa Kĩrũba akorwo akĩmũherera kũ apologize, if not no akorwo akĩoya ikinya rĩa kĩwatho and sue her, ũndũ ũrĩa nĩwatigire Akenya nenda-inĩ mena mĩrũgamo tofauti, some of the opinion that yes Mũthoni wa Kĩrũba should apologize, no angĩ makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcovwo hatarĩ na gũkinyania igoti, na koguo gũgĩkorwo na mĩaho ĩrĩ, arĩa magĩsupportagi Wambui Eunice na arĩa makĩrĩ mwena wa Baby Top. No rĩu mũirĩtu ũyũ nĩarĩkĩtie kwaria after kahinda karĩa akeanĩte akorwo akĩheo apology nĩ Baby Top, rĩu nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria o rĩngĩ na we gũkorwo akĩruta mũrũgamo wake and what she has decided on whether or not she will proceed with suing Baby Top. Na onake Baby Top nĩarĩkĩtie kuonekana ku address ndeto ĩno in general, akĩarĩria na kũrespondera arĩa maratigwo magĩteta rĩrĩa meka mĩcango ya gũteithia Akenya matiganĩte on the ya Canjamũka show. Rĩu Baby Top nĩaugĩte hatirĩ na thĩna rĩrĩa andũ amwe mateithĩka, amwe matingĩhota gũteithia andũ othe, but ihinda rĩa mũndũ rĩakinya nĩ mareke ateithio, hatarĩ na gũtinda andũ magĩ criticize atĩ amwe nĩ mateithio na aya angĩ matinateithio. Now Baby Top says it is just a matter of time, hĩndĩ ya mũndũ yakinya reke ateithio hatarĩ na siasa nyingĩ iria iracoka kwĩyumĩria nenda-inĩ. O nĩguo arĩkĩtie kuga na ti othe nĩ arĩa marecokia harĩ ingĩ mũno mararia mũrateithirio ũcio na nĩ ngoretwo ndĩna thĩna ũcio ndirahota kũmũnyita, mareke ngwĩre ũngĩgatuĩka mũndũ wa gwĩcokagia tondũ mũndũ ũngĩ hihi nĩateithĩka nĩ gũkorwo ũgĩtũra mũtũrĩre mũru mũno. Ngaida ngĩreka ũteithĩke tondũ ũrenda gũtua atĩ ũcio wateithĩka ndagũbatie, nĩwe ũkwagĩrĩirwo nĩ gũteithĩka, nĩwe ũkwagĩrĩire nĩ gũteithĩka. Gutire mundu utabati guteithika na Ngai ateithagia rĩrĩa you know, ndaceragĩrwo yes you know okahindĩra rĩagĩrĩire ũguo nĩ ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Yes itagwo 11th hour. Our God nĩ wa the 11th hour, atĩ rĩrĩa wa give up muno nĩguo Ngai arashua okaga. Rĩu handũ ha gũkorwo ũkĩhoya na gũcokeria Ngai ngatho na ũndũ wĩ muoyo, we nĩ kũ curse, you're cursing someone else's blessing, someone else blessing. Kaundu kau nĩ ndĩrona gatarĩ kega, tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie o ta ũrĩa thikĩrĩria marandĩka haha atĩ God's time is the best. Kwenye kuna mitambo itarudi woye niyo sana outage I think maka Wednesday. Koguo niĩ no hoe atĩ rĩrĩa mũndũ ateithĩka don't curse cio ateithĩka atĩa ona aca mso mwĩre atĩ mwĩre atondũ arenda gobithi agae icio ingĩ atĩ icio ingĩ ndare. No, you can't do that. Yeah, you cannot do that. How can we do that? Yeah, we can't do that. Na andũ mariona maũndũ ngũrani he mũirĩtu kũnyandĩkĩire we arenda thimũ rĩu na no wega tondũ rĩu mũndũ nĩ ũrĩa arenda nĩguo thĩna ũrĩa naguo mũndũ aihoya rĩake. Koguo kĩrĩa ingĩenda nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kwĩyũmia, tũthiĩ na mbere na kũhoya na tutige gwĩcokia. Na Ngai no agere njĩra ĩngĩ ya gũkũrathima. Ici to nginya atĩ ikorwo we ũkagera Kameme-inĩ. Mũndũ amainagĩrwo atĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩke nginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra, atĩ ona kĩhuru na nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Na ũmenye nĩ ihuru rĩrĩaga nyama. At people should stop having evil at that's where we are not get. You don't curse. You know you don't keep cursing. And envy. Atĩ aca ucio nĩ arateithirio mũno na niĩ ona ningĩ ũka no ndeithio mbia icio cingĩrekerirwo akaunti ya Kameme mũndũ akaheo iria kwendaga. Aca na tondũ nĩ maũndũ ma Ngai gũtirĩ ũngĩhota kũrũgamia. Maũndũ ma Ngai akorwo Ngai araugĩte atĩ rũĩ rwake rwa thĩna no nginya rũbust. It busted. Ilipiga floods. Ngai nĩ augĩte rũcinĩ rũu gwake nĩ gũgakorwo na floods. Nĩwe nĩ floods ciake cia haragania mathina macio mothe na maithori marĩa rĩrĩte na arũgame. You know Ngai akĩmũrũgamia. Rĩu ngĩkorwo uge tũthire interview niĩ ndoyo secretary we ũyũ Kameme presenter na we ndarabatara mbia mũno arĩho mũcara mũingĩ na ndarĩ na thĩna niĩ nĩ nikũbatie wĩra ũcio ona no thekie mũndũ piũ. You see? Yes. Rĩu kaũndũ kau nĩ ndĩrona nĩ tũkagĩte na nĩ kamũrimũ koru mũno karethegea
na ni kamurimu gatari nice no tutikire na uru no tutigetekere thino tukinyie gutwika ati andu agukas. Yes. When the time is right, the Lord will make it happen. Yes. That is Nicole Wambesh. Ebu waambie ati kwanza hiyo ni strong ya kufunga ati when the time is right. I the Lord Almighty, yes. You are creator. Yes. Will make it happen. Yes. So acha kusema mwingine alihapeniwa sana. Ama alihapeniwa haraka. And now on to Wambui Eunice. Reu niarikite kuruta murugamo wake and a decision on proceeding with her case against muthoni wa Kirumba ukorwa akimuthita. Reu niarikite gutangatha na kumbura ati niarikite guteaniria ndeto iyo na gikiuga gitumi ni tondu ndegwitikira gukorwo akiura Mugikuyu uria ungi akiumbura niarakorirwo akiona na kumenya ni hari na andu marageria kuhuthira bara iyo yake na muthoni wa Kirumba kurwa bara ciao, and for that reason she will not be used by people to fight muthoni wa Kirumba. No oho agikiuga ti kumurekera amurekera aca, na oho ti ku apologize aramu apologizera aca, ni haria tu atuite itua ndekurwa na Mugikuyu uria ungi so long as focus ni imwe, one term they are both after the same thing, na koguo she is willing to put aside anything else. Maundu maya mangĩ mothe ni maundu manini, they are just by the ways. Eri mararwirira haki ya Mukenya, na ucio niguo ndu uria kwenda gufocus naguo no ti bara ici nini cia nenda-ini, na agikira mundu uria ugikorwo ina thina na Baby Top ni athie amwethe no we ndakaingĩrio ndeto-ini icio. Statement arakorirwo akirekereria na gutiga aingi megageire muno kuona riria ari na marakara maingi muno na ku demand akorwo akihererwo, no ri gucoka kuga ni ta arekia ndeto iyo ni undu gagetia aingi muno, but at the same time aingi magekena kuona uria akorwo agicagura thayo handu ha bara. And now it is confirmed muthoni wa Kirumba will not be getting sued. O ariguo arikitie kuga so inyo mureciria ati ndirakirire ni guoya kana ati kwi mundu ndiretigirire. No, it is called walking the talk ya kuga Mugikuyu na Mugikuyu matikarwe. Okay, I have Wangari Maathai and Wangari Karua as my role models. Acia ni atumia eri aria kuma guku Gikuyu-ini ndwire ndiriragiria gutwika tao, and of course ngingira siasa ni ndamnya no nginya thukirio ritwa at some point. Nikiona ni acia ni muge tuguthi goti-ini ngimwira there is no point, you know, ithinyu mutietekete kurerwo ni maheni no na ni ndramenya ni maheni. I don't even know who that guy is, and I came to realize later ati kwina mundu interested na gite kiu kia MCA ciorero, so there is no point. Tafadhali tutige kurwa. Agiko mureciria kwina bara rathi na mbere, nothing is happening. Yeah, you know, if you decide to bully people just because you can, you are entitled to it. The same way I was entitled to my question. So I am not going to apologize for questioning. I am sorry. Sorry. No doria kore ni ati ni gutire tukarwa na Mugikuyu. Never. Mugutura mwetereire. Ni gutire hende ngagutha. Uguo. Kiona kikia Mugikuyu mwenzangu, ndiri hende ngagutha. I am a Gen Z, yes. I am very tribeless. But I also realize East or West home is the best. Na nyumbani ni wapi? Goko ndaciarirwo nkionjetagwo Wambui. Nikiona so mweterera tento gutida tuwekururania ni ndire ku. I am not one of those people who kills people's dreams. I am not one of those people who enjoy guthukaniria ritwa. I am not. So don't drag me. Na remena personal issues na present ocio muthi mu solve na kou. Stop trying to involve me. I am not interested. Actually, I withdraw it. At the moment I realize some people have very personal agendas to run. What she did was wrong. It is okay. You know, some people believed me. Okay? Others didn't. And it is okay. It is part of human life. Anyway, mweri donathira kuma ndugatiriri kwina gakurubu keho kiri mai o uria waumiria mutwe makagutha. Ndaugite. So I was ready. I have been prepared. And for those reaching out to look at how I'm doing, I'm fine. Ucio ti undu ngimakia. Ure focus ni mwe, ni one time. Iyo ingine yote ni by the way. So I choose not because I'm forgiven. Na mutikogete ni kuhera dohera. Asha, my name is very important to me. But it is not worth it. Tikidoge gutuma turuwe. Tondu riri ngukira uguo njige atiriri muthenya wa muthenya ni gakinya wakururagio ndoro-ini arugamio guo shawa-ini athambio atherenywo. A day is coming. So I believe so.
So let us not drag it. Tafadhali, I am begging. Let us not drag it. Yeah, let us not drag it.